Athaki a ndati kuma gĩtarũi-nĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mathako ĩhũre njeki mũthako ũyũ o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyita mbaru mathako marĩa mangĩ. Kũringana na atabania a mũthako ũyũ, mbĩtĩka ici iria itabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Nyahururu ikĩrehe hamwe makĩria ma athaki 30 kuma kaunti 7 cia gĩtarũ gĩkĩ. Matanya ma mbĩtĩka ici nĩ kũrehe athaki a ndati hamwe, ũndũ ũmwe na kũgĩa na mweke wa gwĩcanjamũra. Rĩu tũmeraga moke game ĩno marelax nĩgetha ũtũũro wao nginya wongongerereke. Mongerere ũtũũro tondũ nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marutaga, gwĩtio mbeca cia fees, gwĩtio maruta ma kimuci, rĩu nĩ magĩa na stress nyingĩ. Rĩu tũmeraga moke weekend ĩmwe mu relax, when you relax then you'll be able to live longer. Athaki arĩa twaranĩirie nao nĩ magathĩrĩirie mbĩtĩka ici makiuga na thengia ya gũkorwo makĩnora wathi wao mũthako-inĩ ũyũ no ũmateithĩrĩrie gũthondeka arata aingĩ o hamwe na kũnogora meciria mao. Njiguĩte wega tondũ ona ndigũtarajiaga atĩ no ngorwo ndĩ number 1 of which the competition yuma nditũ na ũrĩa ikoragwo iguana thĩinĩ wa Mount Kenya Games yo mũthĩ yuma nditũ makĩria. In Mount Kenya region ũrĩa ingĩenda kwĩra ladies nĩ merutĩre. At least mũndũ nĩ arahota kwĩ gauge harĩa ũkinyĩtie mazoezi maku na nĩ ĩrateithia mũndũ kũmenya harĩa ũkũ improve tondũ ũrakorana na andũ arĩa mathakĩte rĩngĩ kwa ihinda inene gũgũkĩra kana yani mena experience nene gũgũkĩra. Marahinyĩrĩria andũ aingĩ kũhĩmbĩria mũthako ũyũ makiuga ndũrĩ mũthutũkanio ona kana mĩhaka. So long as you are above 18 tugaka categorize tukoga we have the senior players andũ arĩa ma veteran arĩa mathakĩte mĩaka mĩingĩ na tukoragwo na young players kana junior players so long as you kinyĩtie 18 na nĩ ũrĩkĩtie cukuru. Na kuona mũthako wa ndati ndũhĩmbĩirio nĩ airĩtu aingĩ, athaki aya mahinyĩrĩirie andũ ethĩ na airĩtu kũwĩciria kuona nĩ ũrĩ moguni maingĩ mũndũ ahotaga kwĩgwatĩra thengia ya gũthaka tu. Mũthako ũyũ nĩ mũthako mwega. Aingĩ maugaga mũthako ũyũ ũthakagwo nĩ andũ arĩa maranyua njohi kana mena raha. No mũthako ũyũ nĩ wa kila mũndũ. Despite the age yake kana kũrĩa imĩte, kila mũndũ no athake mũthako ũyũ wa ndati. Niĩ ndĩramoria moimĩre kwa ũingĩ moke tũthake na mone ũrĩa ndati ĩkoragwo na cama. Kũringana na Simon Macharia, mbĩtĩka ingĩ ta ici cigatabanirio taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga tarĩki 12 na 13 mweri ũkĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.